Itũũra-inĩ rĩa Gatundia kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irũngũ agĩthũrima waki wa rũgiri rũrũ rwa thitima rũrĩa waki waruo wambĩte kũrũgama kumana na ngucanio ĩrĩa ĩrĩ igoti-inĩ gatagatĩ ga contractor ũrĩa waheirwo tenda na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo twĩna thĩna wa njogu ũrĩa ũkoretwo wĩ Laikipia County nĩ tũrenda ihinda-inĩ ritũ ituĩke ya gũkinya mũico, na nĩkĩo tũgeretie mahinda maingĩ mũno. Nĩ ndĩraririkana tũthondekete na tũgekĩra budget ya mirioni 97 na tũkĩheana wĩra ũcio wambĩrĩria na tũkĩhe contractor. Gavana Irũngũ oria aikari gũkorwo marĩ maitho na gũcuka mũndũ o wothe mangĩona akĩgeria kwananga rũgiri rũrũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ona nĩ arĩa macotaga rũgiri, inyuĩ ona nĩ inyuĩ mũĩ nginya ũrĩa marengaga rũgiri, inyuĩ ona nĩ inyuĩ mũĩ andũ arĩa maingĩragĩria ng'ombe nginya harĩa citagĩrĩire, inyuĩ no inyuĩ mũĩ. Na maingĩria ng'ombe mathũkia rũgiri, andũ arĩa makumia ona acio makiumiaga ona inyuĩ no mũraumia. Oho auga atĩ thirikari ya Laikipia nĩ ĩkwandĩka arũgamĩrĩri a gũthũrimaga waki ũyũ mahinda kwa mahinda. O itũra o itũra o itũra itũra rĩikare thĩ rĩgĩe na mũcemanio wayo, macagũre mũndũ ũmwe mwanake ũmwe ũrĩa ũkwandĩkwo nĩ thirikari ya county, na nĩgetha agakorwo wĩra wake kuma rũcinĩ nginya ũtukũ nĩ ũhoro wa kũrangagĩra rũgiri rũu. Waki wa rũgiri rũrũ rũrĩa rũrigicĩirie mĩtitũ ya Rĩmuruti na Marumaneti ũtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 97 na gũkinyĩria rĩu mirioni 29 nĩcio ihũthĩkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.